Borithi a mwena wa Machakos nĩ maracarania na mwonjoria ũmwe ũrĩa kĩganda gĩake kĩa njohi cia ibango kĩhithũkirio itũũra-inĩ rĩa Katheka Kai, na borithi mathiĩ na njohi ya ciringi mirioni 3.8. Kĩganda gĩkĩ kĩa njohi itarĩ njĩtĩkĩrie kuma na aruti a wĩra 12 na othe nĩ manyitirwo. Birigiceni ĩno ĩtongorio nĩ kamanda wa borithi wa Machakos Isa Mohamud, ũrĩa ugire atĩ tiga gũkorwo agĩthondeka njohi itarĩ njĩtĩkĩrie, mwonjoria ũcio nĩ akoretwo agĩthema kũrĩha igoti. Njohi ĩno ĩratuĩka yendagio matũũra-inĩ ma Kitengela, Mlolongo na kaunti ya gatagatĩ ga bũrũri. Walikataa hata kufungua, walikataa kufungua kabisa, ilibidi tukate na hata sasa gate tutakata ndio tupate tutoe hizi vitu yote tuweke juu ya lori. So we are looking for those directors of the company and we'll arrest them and they will be charged with appropriate charges because this is risking Kenya's lives and the future of this country.